Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. We have one of the worst murder cases reported in Kiambu County. Mũteti Gladys Chania gũikio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya mũthuriwe. Arutwo 13 kũhingĩrwo thero magĩkuruhanio na ũici wa laptops Kiangunu. Akenya kũhanyũka kwĩyandĩkithia kandi ciao rĩrĩ matigia mũthenya ũmwe tu. Andũ akũrũ kũhatĩrĩrio makĩria nĩ ng'aragu, aingĩ makĩaga andũ a kũmatangĩkĩra. We commit to serve under your command with dedication and fidelity. The welfare of soldiers and their families is a priority. President kwĩrĩra mbũtũ cia mbirarũ ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Gĩtĩo kĩnene igua wĩ mũnyite ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV ciarĩte wega thaa 3 mathaa ma kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ njĩtagwo Ken Wakuraya. Borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mũteti Gladys Chania makĩmũkuruhania na mũbango wa kũũraga kana wa njũragano ya mũthuri wake George Mwangi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Premines Kioi augĩte ũira ũrĩa monganĩtie wonanĩtie atĩ kwĩna ũhotekeku Chania nĩ anyitire itemi. Andũ angĩ ana kũragĩra, andũ nĩ anyitire itemi na andũ angĩ ana kũraga mũthuri wake mũciĩ kwao mwena wa Mangu na magĩcoka gũte mwĩrĩ wake mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mĩbango yake ĩngĩrathire ta ũrĩa aramĩbangĩte, George Mwangi, mũthuri wa mũteti wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Kiambu Gladys Chania, ararĩ acoke bũrũri-inĩ wa Rwanda mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa arutaga wĩra wa injinia wa thitima, agĩtindĩkaga kambuni yake ya waki wa barabara. No mũthenya wa kiumia nĩguo mĩbango yake yaharaganire. Kũringana na riboti ĩrĩa mũtumia wake Gladys Chania andĩkithirie mũthenya wa Jumatatũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi, akiuga mũthuri wake nĩorĩte. Mwangi aumire nyũmba mwena wa Mang'u mũthenya wa kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na ndacokire kuonekana rĩngĩ. Kũringana na riboti ya Chania, gũtirĩ kĩndũ mũthuri wake akuire nginya thimũ. No komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Paminas Kioi augĩte atĩ ũthuthuria ũrĩa marĩkĩtie gũtabania wonanĩtie atĩ mũthenya wa kiumia Mwangi ona ndaumire gwake mũciĩ. Oh, we may not say that the murder happened here, but there are circumstances showing it really happened here. And don't mind about the 5 hours which we have spent. We are going to spend almost 4-3 days here. We have more 5 scenes to attend. Even from here now, we are moving to another scene. And also where the body was recovered, we are moving to that place. And then we continue the investigation. That's why I'm saying we cannot reveal much for this time until when we are through with pinching all the information together. Mũbango wa kũmũraga, borithi maroiga atĩ wakinyanĩirio gwake na maikĩtie ngono mũtumia wake ta mwĩkũĩro ũrĩa mũnene, makĩnyitĩrĩra atĩ ateithanirie na andũ angĩ ana gũkinyanĩria ngero ĩno. For now we have 4 suspects. We have even the ones with, we hope those are the key ones, but still the matter is under investigation. We might still get more suspects. Mwĩrĩ wa Mwangi ũracokire kuonekana mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ũrĩ na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe, na ũthiũ ũracinĩtwo na acidi. Igũrũ rĩa ũguo, ũrohetwo na iratathi rĩirũ rĩa mũnyore, na borithi maugĩte atĩ nĩmarĩkĩtie kũhithũkia indo iria cirahũthĩrirwo mĩbango-inĩ ya gũtabania ngero ĩno, na makanyita ngari ĩrĩa yahũthĩrirwo gũthiĩ gũte mwĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Kieni. But as for now, I can confirm that the vehicle which was involved is with us. Already that one we have impounded. And I can see also some of the weapons were used, or we are in possession of them, and just give us more time so that we continue with the investigation. Borithi maugĩte atĩ mũruti ũmwe wa wĩra nyũmba-inĩ ya Mwangi ndoĩkaine kũrĩa arĩ na mĩbango ya gwethana nake nĩ yambĩrĩirie. Igũrũ rĩa ũguo, borithi no marĩkĩtie gũcerera icigo ingĩ inya iria metĩkĩtie atĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũmateithĩrĩria gũthondeka ũira wa atĩ ngerwa ĩno yatabanirio nĩ Chania na andũ angĩ ana. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene, and we are still continuing on with investigation. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Gladys Chania arekora arigicĩirio nĩ guoko kwa watho. Ena macira karũndo ma gũkungia ndwara wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũramũkinyĩtie igoti-inĩ rĩa Thĩka mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku athitangĩtwo nĩ andũ maugĩte atĩ ametire citagwo wa werũ. Ya rũgongo mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamwangi magĩkuruhanio na ũici wa laptop cia thukuru wa mũthingi wa Kĩangunu. Aciari a arutwo aya maugĩte atĩ borithi nĩ magararĩte ihoto cia ciana ciao thutha wa gũcihingĩra thero ĩmwe hamwe na andũ agima. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Thero cia ceceni ĩno ya borithi ya Kamwangi iria irĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo arutwo 13 maraire mahingĩrĩtwo thutha wa gwĩkũĩrwo nĩ makuruhanĩte na ũici wa macini cia laptops. Nao aciari ao nĩkuo marokete thutha wa kũnyita riboti cia ciana ciao kũhingĩrwo. Kũrerĩkana kũrĩ mũthenya wa gatatũ hwaĩ-inĩ arutwo a sekondarĩ ya Kĩangunu magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nĩguo maabitha a borithi maingĩrire thukuru-inĩ ĩyo na magĩkua arutwo 13 magĩkuruhanio na ũici wa laptops cia thukuru wa mũthingi wa Kĩangunu. Niĩ ndakinya hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrakorire mwana ndarĩ kuo, ndĩrerwo nĩ acio angĩ atĩ nĩ akuirwo kĩrathi. Ndĩramoria nĩkĩ gĩthire na mbere, maranjĩra atĩ kwĩna indo ciorire kũu kĩrĩa primary, rĩu nĩcio manyitĩirwo. Ndĩna ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana icio nĩ iranyitirwo nĩ DCI na iratwarwo Kamwangi, irathi irahingĩrwo hamwe na andũ agima, koguo nĩ magararĩte ihoto cia ciana na magatũhĩtĩria ona twĩ ta aciari, tondũ nĩ kaba tũngĩretirwo thukuru twarĩrĩrie ũhoro ũcio kuo. Aciari aya nĩ matetetie gĩko gĩkĩ makiuga maabitha a borithi matineka ũthuthuria mũiganu mbere ya manyitĩte arutwo aya na makongerera atĩ ihoto cia ciana ciao nĩ iragararirwo. Oho magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thukuru na wa borithi nĩ kwaga kũmamenyithia kũnyitwo gwa ciana ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũramekĩrĩte kĩagago. Ta niĩ ndiraire toro nĩ kũmaka kuma rĩrĩa ndĩrakorire ũhoro ũcio atĩ mwana ndarĩ mũciĩ, atĩ nĩ anyitirwo na tũkwĩrĩtwo nĩ mekũrara rĩngĩ. Ndakĩmoria mũndũ ekũnyitwo ithe ndabatiĩ gũtwarwo igoti-inĩ rũcinĩ, manjĩra atĩ no nginya ambe aikare gũkũ. Ciũrĩte cukuru, ũyũ akanengereria ũyũ, ũyũ akanengereria ũyũ, koguo hatirĩ mwana mũnyite in handed akĩbunja nĩ kuona atĩ monire kĩharo, ũyũ akanengereria ũyũ, ũyũ akanengereria ũyũ. Aciari aya marakaira ngwatanĩro cia aciari imateithĩrĩrie gũtunyũkithia ciana ciao moko-inĩ ma borithi, makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mũigana wa mbeca iria maretio ciana ciao cirekererio. He mũciari ũmwe ũrahũrĩirwo nĩ mwana thimũ arauga atĩ aramwĩra we nĩ arutirwo nĩ mamu wao na ciringi 10,000. Niĩ nĩ nemetwo nĩ kũrĩha nginya cukuru fees, no kwĩhinyanĩria ndĩrehinyanĩrĩria nĩgetha ciana ciakwa cihote kũrĩa na cihote gũthoma. Kĩrĩa ndona kĩnini 200 ngatwara thukuru, rĩu ingĩcoka njĩtio 10,000 rĩ, ngakĩrigwo mwana ũcio no akĩnyitirwo tondũ rĩu ingĩgĩka atĩa. Arũgamĩrĩri a thukuru wa sekondarĩ wa Kĩangunu kũrĩa arutwo aya mathomagĩra, a thukuru wa mũthingi wa Kĩangunu kũrĩa macini cirairwo, na a borithi ya Kamwangi nĩ maregete kũrekereria ndũmĩrĩri makĩria, makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ hĩndĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Macini cia laptop icio irekũĩrwo kũiywo nĩ imwe cia tabarĩra ya thirikari ya ũheani wa laptop kũrĩ thukuru cia mũthingi. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Notithi ya kwandĩkithia raini cia thimũ ciothe bũrũri-inĩ rĩu watigia kana yatigia thĩ ya mathaa 24 na raini kana kandi oro yothe ĩtegũkorwo yandĩkithĩtio gũkinyĩria rũciũ thaa 6 cia ũtukũ nĩ kahingwo. Mĩeri 8 thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ kũria mũingĩ wandĩkithie raini kana kandi ciao cia thimũ gwĩkinyanĩria tarĩki 15 mweri ũyũ, kandi mirioni 11 itirĩ irandĩkithio, rĩrĩ kandi mirioni 53 ciandĩkithĩtio. Kambuni 3 cia ũkinyanĩria ikoretwo igĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia kandi icio, na rĩu iria itandĩkithĩtio ikahingwo rũciũ, na ene matikahota kũhũra kana kũhũrĩrwo thimũ, matigatũma ndũmĩrĩri nguhĩ kana matũmĩrwo, na ona matikaingĩra nenda-inĩ ya ũkinyanĩria makĩhũthĩra thimũ. No arĩa mandĩkithĩtie marenda ihinda rĩu rĩongererwo. Issue imebaki nayo peke yake ni kurenew line tu. Jina anaitwa Steven Lugera. Niko hapa Safaricom, ni agent wao wa kuregister hizi line ambazo wamesema watafunga by 15 ambayo ni kesho. So tuko hapa, Wakenya wamekuja kwa wingi. Kawaida yao last minute wamepata line ndefu. Rĩrĩ kaunti itiganĩte irathiĩ na mbere na kwamũkĩra na kũgaya irio cia ũteithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Mũingĩ ũrĩa ũrĩ na ũhoti, ikundi cia wendi mwega, makanitha ona kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ irathingatwo gũtambũrũkĩria guoko arĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu ĩno. Nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Wanjikũ wa Rigathĩ agĩtongoria mĩhang'o ya kuohora mũrigo ũngĩ wa ũteithio wa irio ũrĩa ũgũtwarwo matũũra-inĩ marĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Narok. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Ofici-inĩ nene cia rũhonge rwa Red Cross kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathĩ anyitanĩire na rũhonge rũrũ kũrekereria ũteithio wa irio ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyĩra bamĩrĩ itanyihĩire 2,000 kaunti-inĩ ya Narok. Hunger does not know religion. Hunger does not know color. Hunger does not know white. Hunger does not know poor or the rich. When it strikes, it kills. Drought continues to intensify. The needs of the community continue to increase. People need food, water, and health services, among others. However, the effects go beyond sleeping hungry. Irio ici ihothanĩtio nĩ ngwatanĩro cia makanitha mwanya mwanya kũrĩa Dorcas orĩtie arĩa marĩ na ũhoti metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari kũrũa na ng'aragu ĩno ĩrĩa ĩtigĩte makĩria ma andũ mirioni 4 matarĩ na gĩa kũrĩa. Many people, when they see me here, maybe flagging off this, they'll be asking, am I the government? But I believe you and I are the government that needs to govern and make sure that what God has given you, you need not wait, but donate whatever it is so that you can be able to save a life. Ihoya o ta rĩu nĩrĩikĩtio nĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ũrĩa ugĩte mbara ya kũhĩtana na ng'aragu to ya thirikari ĩ wiki ĩndĩ ĩkũhotanwo nĩ ũnyitanĩri wa wothe ũrĩ na ũhoti. Leo chakula mifuko 5,600 ya chakula ya mifugo, lita 2,000 ya mafuta kwa bohol zao, na pia hapo hapo maji kwa shule 30 ndio tumeweza kusindua hapo, na familia 300 kutoka hapa Purko watafaidika na support ya rafiki yetu Optiven ambayo imekuwa ikishirikiana na serikali yetu na ikisaidia jamii zetu. Lenku arĩtie akĩamũkĩra ũteithio wa irio cia andũ na mahiũ, maĩ hamwe na indo ingĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ikundi na kambuni itiganĩte iria itabanagĩria mĩhang'o yacio kaunti-inĩ ĩno. And kama sisi Optiven Foundation, kama mwenyekiti wa Optiven Foundation, tunauliza watu wetu wale wa corporates, kile uko nacho ngoja tusaidie watu wetu, kwa sababu jani kubwa na jani mingi across the country, na tunaweza kupata kile uko nacho patia to support our communities. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu makĩria matũũra-inĩ ma Mailua, Poka, Pulko, Maparasha, Shompole na mĩena ĩmwe ya Kitegera hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie Isinya. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Andũ akũrũ nĩ maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa irio nĩ thirikari kũrũmĩrĩra marũrũ ma ng'aragu. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni, akũrũ amwe nĩ matarĩirie ũrĩa ng'aragu ĩmatindĩkĩte, makiuga rĩu mararĩa rita rĩmwe tu o mũthenya, kuona mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ na ona hinya wa kwĩmathĩra matirĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gĩkomo Mũiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mbere ya kũingĩra mĩciĩ-inĩ, ũũ nĩguo mĩgũnda ya arĩmi ĩtariĩ. Mĩmera kũhoha ĩkĩonania mbica ya kũndũ gũterĩga mbura na gũtarĩ na mwĩhoko wa magetha. Tũracera mũciĩ gwa cũcũ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta nyina wa Karanja, na ciugo ciake cia mbere nĩ kana nĩ twamũgenera na mũtu nĩ ũrĩa ng'aragu ĩmũhatĩrĩirie. Gwĩka mũtu ga ikũmi. Nĩngũkũrehera mũtu. Nĩngũkũrehera mũtu. Ũhoro ũcio nĩ wa. Mũcoke mũke nĩkĩ. Cũcũ ũyũ atarĩirie araruga rita rĩmwe mũthenya tondũ irio gũtirĩ na kĩrĩa kĩnini kĩoneka no nginya akĩgae wega tondũ ndoĩ rũciũ rũgaikara atĩa. Mĩaka ĩno ĩtatũ gũtakiurĩte ũĩ tũcimbĩte atĩa na gũtirĩ kũragĩa kĩ. Nĩ tondũ tũracimba mĩgũnda ĩno yothe ya kanjũri niĩ nĩmagĩra mũrĩmo wa honi ningaga rũĩ rĩu gũcoke gũtuĩke atĩ nĩma nĩ ithuĩ tũrĩhiũranagĩrio nginya mũgeni ũkire Gĩkomo nokĩo nginya Gĩkomo. Tũcerete gũkũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na riko rĩake rĩronania kũndũ gũterega gwakio mwaki. Nginya mũiga ũyũ nĩ ũĩ nĩ niĩ ndĩramaheaga waru, nĩ niĩ ndĩraheanaga waru ngĩaria maheni mũtumia ũyũ nĩ mũira. Makinya manini na gũkũ tũracera gwa cũcũ Edith na tũraingĩrania nake gwake aumĩte taũni-inĩ ya Mũiga thutha wa kũigua kũrĩ na ũheani wa irio. Waingĩra gwake riko thagiri nĩ ndiranie nacio thuburia ciũmagarĩte tondũ rĩu atuĩkĩte wa kũrehagĩrwo irio nduge nĩ arĩa marigainie nake. Kũng'aragu ĩrĩa ĩkuo ona thaburia ici no muona itirugĩte kĩndũ gũtirĩ. Ngima ĩno nĩyo yuma kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa ũmũthĩ ĩrĩa nĩ ya mũrara na arareheirwo nĩ arĩa mariganĩtie. Kĩnyuire cai kĩroko ngĩrĩ ndĩrarĩa na noguo hĩndĩ ciothe ndikĩrĩ na mbeca cũcũ ngũre kamũgate ndirĩ no Ngai andeithie njikare atĩa ũrĩa ndĩkĩona mũndũ ũkũigua tha nini gũtinda ngatinda itarĩte no hwaĩ-inĩ Ngai akandeithia ngareherwo tũirio nĩ twana. Kĩheo kĩnene cũcũ aroria ihinda-inĩ rĩrĩ no irio tondũ ndarĩ na hinya wa gwĩthũkũmĩra. Ndingĩenda kũmera atĩrĩrĩ niĩ no mandeithirie na irio tondũ ndirĩ mũhei no mũirĩtu o ũcio na na ciana na cukuru. Gũkũ taũni-inĩ ya Mũiga nĩkuo magana ma akũrũ macemanĩtie kũmatha ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Purity Foundation. Haha akũrũ amwe maroiga wagi wa mbura nĩguo ũtũmĩte makinye nĩ kwara raini ta ici. Ndũkĩũrie Ngai, ũria Ngai tondũ nĩwe uragia mbura rĩu mbura nĩyorire kaĩ tũgũkĩrĩa tĩri mbura gũtarĩ. Kĩbarũa ona mũndũ mũnini athiĩ ndarona kĩbarũa bei ya indo ciothe irĩ igũrũ. No nyende kuga tuhe andũ akũrũ kana tuhe andũ othe mũndũ othe vulnerable no of course tũkĩrute wĩra na nyumba kumi na tũrute wĩra na macibu andũ makaheagwo tũbeca tũnini tondũ irio ti njiganu. Rũĩ rwa Karĩmĩnũ rũrĩa aikari a gũkũ makoretwo magĩtaha maĩ maroiga kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 rũrathiĩ rũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Reke twambe tũhũmũke hanini. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na tũgĩcokereria nĩ tũgũtarĩria ithabu rĩrĩa rĩrahũthĩrirwo gũkindĩra Nyambene ta gatagatĩ ga Kenya. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs.